92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Kameme kayo kamoinge. Kameme kayo kamoinge. Tugithathaura magatheti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa 9. Maya nĩmo me ngathĩti. Na tukwambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, na maya nĩmo mahetwo warie ngathĩti ĩno. Tusiondoe shule za mabweni kwa sababu ya mikasa. Ufisadi ndio kizingiti kwa maendeleo ya kaunti zetu. Askari wa Kanjo Nairobi wakome kunyanyaza wachuuzi jijini. Muungano kati ya ODM na UDA usiue uhuru wa waniaji 2027. Serikali wape mikataba ya kudumu walimu wa JSS ili kufanikisha CBC. Kilio cha mkaguzi wa hesabu za umma kisipuuzwe. Mshukiwa wa pili wa mauaji ya Shakahola afariki akiwa kizuizini. Shinikizo Joho, Kingi na Mvurya wakae pamoja. Mahakama yampata kaimu IG Masengeli na hatia ya kukaidi koti. Kenya kuandaa maadhibisho ya Mei 13 Mara Day. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi waandamana Eldoret. Familia yalilia dereva aliyedaiwa kutekwa nyara DRC Machakos. Mbadi ahidi kupunguza VAT ndani ya miaka 3. Agizo latolewa Gavana B akamatwe kwa hatia ya kukaidi mahakama. Ruto aridhishwa na ujenzi wa nyumba Kibera. Kesi kupinga kampuni ya Joho yaondolewa. Aladwa aonya Sakaja kuhusu kazi duni. Matakwa mapya ya wandani wa Gachagua na Rais William Ruto. Ũhoro nĩguo hetwo arie ngathĩti ĩno na ũkandĩkwo ambunge na magavana arĩa mena ũrũme, arĩa mena ũcamba na arĩa merutĩire kũgitĩra kĩrĩma, na ambunge aya Mutahi Kahiga arĩ ũmwe, Jane Kihara mũmbunge wa Naivasha, James Gakuya mũmbunge wa Embakasi, Edward Mũrĩu mũmbunge wa Gatanga, John Nyutu senator wa Murang'a, Benjamin Gathirũ nĩwe Major Donk mũmbunge wa kũrĩa Embakasi ya gatagatĩ, na ĩkandĩkwo jeshi la Gachagua laonya serikali ya William Ruto. Wandani wa naibu rais wanataka afisi yake iheshimiwe, isipunguziwe bajeti na serikali ikomeshe kampeni za kuhujumu juhudi zake za kupalilia umoja wa Mlima Kenya. Wadai bajeti ya mageuzi ya kilimo mlimani pia imekatwa ili kumkata miguu. Wataka vyombo vya dola visitumiwe na DCI kumtisha bwana Gachagua na maagizo ya mahakama yaheshimiwe. Haya, maria me gatheti nä iria ndä nacio na ndä na gatheti ithatå rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ĩno. Mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya minister wa kĩgĩna John Mbadi na ndeto njega, ndeto thaka, ndeto ĩna cama. Gatheti ĩrĩa ĩratarĩria Mbadi's fast tax headache na atĩ kwĩna mũbango na mũtaratara wa kũnyihia magoti, magoti marĩa mamwe andũ makoretwo magĩkaya, andũ makoretwo makiuganga magoti nĩ maratũma ngarama ya mũtũrĩre ĩkĩgorwo nĩ thiĩte na mbere na kwambatĩra. Rĩu John Mbadi minister wa kĩgĩna nĩ aroiga atĩ na mũbango wa kũnyihia igoti rĩa VAT na igoti rĩrĩ kũratuĩka rĩkũnyihio kuma gĩkĩro gĩa 16 nginyagia 14%. Na oho Mbadi nĩ aroiga nĩ ekũnyihia igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa corporate tax na magoti marĩa mangĩ meho, no ndanagweta magoti macio nĩ marĩkũ. Na thaa ici ũguo igoti rĩrĩ rĩtagwo rĩa corporate tax rĩkoragwo rĩ gĩkĩro-inĩ gĩa 30%, na kambuni cia kuma nja wa bũrũri ikoragwo igathĩkĩirwo igoti rĩrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa 37.5%. Igoti rĩrĩ rĩa corporate rĩngĩgĩcoka gũkinyanĩra atĩ nĩ rĩanyihio, no rĩkorwo rĩkĩhũthia thogora wa ũhũri wa biacara. Kambuni nyingĩ ririkana nĩ ikoretwo ikĩũra bũrũri-inĩ o na ĩgagĩkorwo ĩgĩkunderia na kũnyihanyihia gũthathaũrania aruti a wĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe nĩ magoti. O rĩrĩa narĩo igoti rĩa VAT no rĩkorwo rĩkĩnyihia thogora wa indo cia bata, tondũ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩongerera thogora na nĩ thogora wa indo hakuhĩ ciothe nĩ igoti rĩrĩ rĩa VAT. Mbadi akoiga igoti rĩrĩ rĩa VAT wabici yake na hinya no akorwo akĩrĩongerera, kana hihi arĩa ambatĩrie kũringana na ũrĩa angĩona, no akoiga ona angĩambatĩrie rĩtingĩkĩra gĩkĩro gĩa 25%. VAT nĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa consumption tax, tondũ nĩ igoti rĩkoragwo thogora-inĩ wa kĩrĩa we wathiĩ kũgũra kĩndũ kĩu ũgũthiĩ kũgũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hena ũhoteku mũnene kĩndũ kĩu kana of course kĩna igoti rĩrĩ rĩa VAT. Uhuru Kenyatta gaka ti kaũndũ gatarĩ geko. Uhuru Kenyatta nĩ anyihĩtie igoti rĩa VAT kuma gĩkĩro gĩa 16 nginyagia 14% hĩndĩ ya COVID-19, no igoti rĩu nĩ rĩagĩcokire gũcokio gĩkĩro-inĩ gĩa 16%. Macio mothe nĩ maũndũ mathaka mũno, no maũndũ maya marerwo matigwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ, matigwĩkĩka mũthenya wa rũciũ. Maũndũ maya marerwo megwĩkĩka ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Mĩaka-inĩ 3 tũgagĩkorwo twĩ mwaka wa 2027. Mwaka wa 2027 ũgagĩkorwo wĩ mwaka wa gĩthurano, koguo gaka nĩ kaũndũ gagathiĩrwo gĩthurano gakĩragwo tũcokie nĩ tũgũkorwo tũkĩnyihanyihia magoti. Kaũndũ gaka tene tũgwetete gaka nĩ kaũndũ karoneka karĩ kaũndũ gagagĩcoka gũtuĩka kaũndũ ga kambĩini. Mbadi aroiga igoti rĩu nĩ rĩgagĩkorwo rĩkĩnyihio tũgĩkinyĩria mĩaka 3. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria 5 days of anguish. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria kĩeha, kĩgirĩko, maithori na mĩtangĩko mĩingĩ ya kĩmeciria. No ũkorwo ũkĩimagine ũhoro wa aciari aya. Aya nĩ aciari arĩa ciana ciao ciahereire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ thukuru-inĩ wa Endarasha, na aciari aya nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ maramenya wega ciana ciao ciĩha. Hena ũhoteku tondũ kwĩna mĩĩrĩ 19 ĩtarĩ ĩramenyekana, hena ũhoteku mũnene no gũkorwo ciana ciao nĩ imwe iria ciakuĩrire mũtino-inĩ ũyũ. Ririkana mĩĩrĩ ĩno yahĩte ũru mũno atĩ no ĩkorirwo ĩgĩkũrĩkanĩka thutha wa ũthuthuria wa DNA, na rĩu nĩ marathiĩte nĩgetha magĩtware samples cia gũkorwo cigĩkwo DNA, no nĩ kuga bado matirĩ maramenya maũndũ maya, no megũthiĩ na mbere na gweterera. Amwe marĩ ona mwĩhoko hihi mwana wao no akorwo arĩ o handũ agĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ekunĩka ĩmwe. Ngai aromaririkana mũno aciari aya, nĩ aciari mena maithori maingĩ mũno. Maũndũ macio magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, mbica ĩrĩa ĩ haha, mbica nene ya acting inspector general kana inspector general mũnyitĩrĩri wa borithi ũrĩa rĩ rita rĩa 7 nĩ akararĩtie na akonania kĩnyararo kĩnene kĩa igoti. Nĩ akoretwo agĩtwo igoti gũkorwo agĩtarĩria ũhoro wa andũ atatũ arĩa maratuĩka nĩ manyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Gĩtengera, no maita maya mothe ndakoretwo akĩona kanya ona kana mahinda ma gũthiĩ igoti-inĩ. Igoti nĩ rĩroigĩte no nginya akorwo agĩkinyia arĩ we mwene ategũtũmana mũthenya wa ira, no ona mũthenya wa ira ndanathiĩ igoti-inĩ, na aracoka araruta ndũmĩrĩri aroiga ena mawĩra mangĩ ma bata ma kũruta. Rĩu igoti rĩgagĩcoka kũmuorota rĩkoiga ũyũ nĩonanĩtie kĩnyararo kĩnene kũrĩ mĩtaratara ya magoti. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria rũgano rũrũ ruothe, na maya nĩmo maũndũ marĩa marikĩirio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ ĩragĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ũhoro wa kĩeha na kĩgirĩko kĩa aciari. Aciari a thukuru wa Hillside Academy kũrĩa mwena wa Ndarasha, aya nĩ aciari arĩa metereire thikũ 5 kũmenya nĩ na kũrĩu no megũthiĩ na mbere na gweterera, nĩ kuga atĩ no megũthiĩ na mbere na kĩgirĩko kĩa meciria. Ciana 21 nĩcio ikuĩte mũtino-inĩ wa mwaki thĩinĩ wa thukuru ũyũ, no icio kũratuĩka no ikũranirwo thutha wa ũthuthuria wa DNA. O rĩrĩa ndeto ciũmbũkĩte atĩ ndomitero ĩno yahĩte yarĩ na ciana 164, no ti ciana 156 mbere nĩguo kwerĩtwo atĩ ĩno dormitory yarĩ na ciana 156, no thaa icio nĩ kũmenyekanĩte ĩno dormitory yarĩ na ciana 164. No thuthuria ũyũ wa DNA ti ũthuthuria ũgĩkorwo ũkĩrĩkĩrĩra o rĩo, gaka nĩ kaũndũ gekuoya ihinda, na nĩ kũratuĩka nĩ ihinda hihi rĩa thikũ cigana ũna, ciumia cigana ũna, aciari nĩ megũthiĩ na mbere na gweterera. No he thĩna ũngĩ, nĩ kũrĩ aciari matakĩrĩ maramenya kũrĩa ciana ciao irĩ, ũguo aya aciari matirĩ na ũma kana ciana ciao nĩ ikuĩte kana ciana ciao irĩ muoyo, nĩ kuga no megũthiĩ na mbere na mĩtangĩko ĩno ya meciria. Aya nĩ aciari amwe arĩa maratindire mocarĩ ya thibitarĩ ya Narumoro, gũkũ nĩkuo maratwarĩte samples cia DNA, no ruo rũnene kũrĩ aciari aya. Ngathĩti ĩno ĩroiga rũtigũthiraga rwatĩra nĩ rũgũthiĩ na mbere. Joyce Wambui Ngathĩti ĩno raiga no arĩ na mwĩhoko atĩ gacũcũ gake getagwo Success Wanjaũ harĩ o handũ arĩ nĩguo etĩkĩtie, ndarenda gwĩtĩkĩra atĩ Wanjaũ no agĩkorwo e ũmwe wa ciana iria cionete mũtino. Wambui onake ararĩ mocarĩ na arĩ moro kũrĩa nyina wa Success arathiĩte kũneana sample cia DNA. Koguo ũyũ nĩ cũwe wa mwana aratwarĩte nyina wa mwana nĩgetha akaneane sample cia DNA. Na Joyce nĩerĩtwo nĩ arutwo arĩa angĩ atĩ Success ũrĩa kũratuĩka ararĩ kĩrathi gĩa kanana atĩ ndahotete. He andũ amwe arĩa mahanyũkĩte mbere, andũ aya nĩmaramwĩra Success ndahotete gũkorwo agĩthara kuma mwaki-inĩ ũcio, nowe ena wĩtĩkio atĩ mwana wao nĩahotete kuma, ena wĩtĩkio mwana wao ndakuĩte, atĩ mwana wao nĩahotete gwĩthana na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Joyce aikaraga hakuhĩ na thukuru ũcio, nĩaroiga aigua mũrurumo na mũkayũrũrũko nĩ ũmwe wa arĩa mahotete kũhanyũka hĩndĩ ĩno mwaki watuthũkĩte. Na Joyce aroiga atĩ nĩacokire kũgurumũrwo toro nĩ mbugĩrĩrio ya ashirika a kanitha. Harĩ na kanitha hau hakuhĩ wa Full Gospel, ũyũ nĩ kanitha waraire kesha, kũratuĩka ashirika a kanitha ũyũ aya nĩ amwe arĩa makoretwo magĩkayũrũrũka hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũyũ wakanĩte. Na Joyce aroiga gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩamũkĩrĩtie toro. Aroiga ateng'era na akinya thukuru-inĩ nĩateithĩrĩirie mĩhang'o-inĩ ya gũthara ciana imwe mwaki-inĩ. No aroiga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩerĩtwo atĩ Success nĩahotete kuma mwaki-inĩ. No ningĩ nĩ aroiga atĩ nĩerĩtwo atĩ Success oima mwaki-inĩ nĩacokire kũringĩka, na ũmwe wa andũ arĩa mahanyũkĩte marĩ a mbere nĩamwĩkĩrire ngari yarĩ hau. Rĩu nĩkĩo anyitĩrĩire mwĩhoko no gũgĩkorwo mwana wao arĩ o muoyo. No gũgakĩriga kũrĩa Success angĩkorwo arĩ. Ĩno nĩ thikũ ya gatano. Joyce mamwethete thibitarĩ kuma Mathari Mission Hospital, magathiĩ Nyeri County Referral, magathiĩ Mwai Kibaki KNH, gũkũ guothe matihotete kũmuona. Mũciari ũngĩ nake ararĩ mocarĩ nĩ mũciari ũretwo John Mwangi. Mwangi onake ndonete mũriũ wake, ena kĩmako, ena kĩriga, ena kĩeha tondũ hena ũhoteku atĩ mwana wake no akorwo arĩ ũmwe wa ciana 19 iria ihĩte itangĩhota gũkũrĩkanĩka, no ikũranĩrwo thutha wa ũthuthuria wa DNA. Mwangi aroiga we ndarakarĩire thukuru ũyũ tondũ we nĩetĩkĩtie nĩ mũtino, ona gũtuĩka nĩaroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmũritũhĩire ngoro-inĩ yake na meciria make mũno. Ciana 140 ngathĩti ĩno rĩga ciĩ mũciĩ tayarĩ nĩ kũringana na kĩama kĩa mũtharaba mũtune. Kwoguo aciari nĩ mekĩrĩte ndeto mũkonde makoiga ciana 140 nĩ ihĩkĩtie gũthararwo na ciĩ mĩciĩ-inĩ. No ciana 3 nacio irĩ thibitarĩ itiganĩte kũrĩa irathiĩ na mbere na kũheo ũrigiti. Mĩĩrĩ 19 nĩyo ĩtarĩ ĩramenyeka, na nĩyo yetereirio ũthuthuria wa DNA. Ũguo ciana ciothe 164 iria ciarĩ ndomu ĩno nĩ ironeka wega kũrĩa irĩ. 140 ciĩ mũciĩ, ciana 3 ciĩ thibitarĩ, kwĩna mĩĩrĩ 19 ĩtarĩ ĩramenyeka. Ũguo mĩĩrĩ ĩrĩ nĩ ĩkũrĩkanĩte, ciana ciothe igagĩkorwo nĩ 164. Nĩkĩo kwĩna kĩeha kĩnene atĩ he mũciari ũtonete mwana wake na ũhoteku ũrĩa wĩho, no gũgĩkorwo mwana wake nĩ kũhobanĩrio ahobanĩirio nĩ mwaki agĩgĩcoka agĩtorio. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩa kĩeha na kĩũndũ kĩrĩa kĩnene mũno atĩ aciari aya ona arĩa meterire mena mwĩhoko, mwĩhoko ũyũ wahota gũkorwo nĩ mwĩhoko ũgũkĩhwata maĩ ma irima. Ngai o ũguo twaiga arothi na mbere na kũmaririkana. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, Mohamed Abduba Dida ũyũ nĩ ũkũmũririkana, arĩ mwarĩ mũhũranĩri wa president, arũgamĩte maita merĩ ona gũtuĩka ndagĩkinyanĩrĩre, ndakoretwo maitho-inĩ ma mũingĩ kwa ihinda, ona andũ nĩmakoretwo makĩũria kũrĩa athire. Kumbe Dida kũrĩa Amerika gũkũ nĩkuo ohetwo. Dida nĩ kũroimbũka atĩ ohetwo mĩaka 7 njera-inĩ kũrĩa Amerika, njera ĩtagwo Big Mud Correctional Center, Illinois. Gũkũ nĩkuo ohirwo kana akoretwo ahingĩrĩtwo kuma Novemba 18 mwaka wa 2022. Dida ngathĩti ĩno raiga nĩonirwo na mahĩtia ma njemo na kũruta mĩkana kũrĩ mũndũ ũtagwetetwo na rĩtwa. Dida onetwo na mahĩtia maita merĩ. Ihĩtia rĩa rĩa mbere rĩarĩ rĩa njemo ĩrĩa ĩtagwo stalking, rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihĩtia rĩake rĩa mbere. Rĩa kerĩ rĩarĩ rĩa gũkorwo agĩikia mĩkana ĩno ndakorwo ndagweta. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Dida ona nĩ ahetwo order ya kũmũgiria gũkuhĩrĩria mũndũ ũcio, restraining order, nĩ ahetwo order ĩno ya kũmũgiria gũkuhĩrĩria mũndũ ũcio acemaga, no nĩ agire gũcoka gũthingata order ĩyo ya igoti, nĩkĩo acokire kũnyitwo. Ũguo Dida ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ angĩgĩkorwo nĩ gũtungata kĩoho gĩake gĩothe akoima njera mweri 3 mweri wa 4 mwaka wa 2029. Na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ Dida ona nĩ akoretwo agĩthama na njera kũrĩa Amerika, tondũ njera ĩno ya Madi nĩyo yake ya gatatũ, koguo nĩ ohetwo njera ingĩ agagĩcoka agathamathamio. Dida kwao nĩ kũrĩa mwena wa Wajir, gũtirĩ mũndũ wa mũĩ atanoimĩra gwetha gĩtĩ kĩa president. No ngathĩti ĩno ĩgatarĩria arĩ mwarimũ tene. Dida nĩ arũgamĩte mwaka wa 2013, no hĩndĩ ĩyo we nĩoigaga atĩ gĩthurano nĩ ta mbara ya Daudi na Goliathu, na hau we nĩwe weĩtaga Goliathu, na hĩndĩ ĩyo arĩa nĩwe weĩtaga Daudi, na hĩndĩ ĩyo arĩa akĩorotaga akoiga nĩyo Goliathu, no tũkiuge nĩ Uhuru Kenyatta, na matitimũranaga na Raila Odinga, acio nĩo monekaga marĩ o mbere. Gĩkĩ nĩ gĩthurano Uhuru Kenyatta ahotanĩte. Dida nĩ acokire kũheo kura 54,800 840 akĩrĩkia e wa gatano nona akĩrĩkia wa gatano nĩ acindire Martha Karua. Martha Karua ahetwo kura 43,881 na agĩcinda Paul Muite wa Kiriwĩgatũ. Muite ahetwo kura itakĩrĩte 13,000. Mwaka wa 2017 Ndinda o rĩngĩ nĩ acokire kũrũgama. Hĩndĩ ĩyo Ndinda nĩ arehire gĩcanjama tondũ nĩ ahetwo arangĩri erĩ a borithi. Nĩ ũkũririkana kana nĩ ũĩ mũndũ wothe ũrarũgama gwetha gĩtĩ kĩa president mũndũ ũyũ nĩ akoragwo akĩheo ũgitĩri wa gĩthirikari, koguo nĩ ahetwo abitha erĩ a gĩborithi. No Ndinda nĩ acokire kũrega abitha acio erĩ a borithi akiuga matingĩigana, akiuga arenda abitha 20 mamũgitagĩre, ona gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ wacokire gũkarario. Hĩndĩ ĩyo ningĩ arĩkirie namba 4 no rĩngĩ nĩ ahotete mũndũ ũĩkaine maũndũ-inĩ ma gĩsiasa Cyrus Jirongo. Gũtuĩkaine wega kana Ndinda agĩũka kũnyitwo athiĩte Amerika gũikara kuo kana agĩthiĩte icera. Na Ndinda kũratuĩka he hĩndĩ athitangĩte kana hĩndĩ arathitangĩte mũnene wa njera ĩno gũkũ ahingĩrĩtwo, na akoiga nĩ oimĩtwo kĩhoeto gĩake kĩa mahoya ma gĩithĩramu. Aroiga atĩ arekagwo ahoe o mũthenya wa gatano, na mũthenya ũcio wa gatano arekagwo ahoe o rita rĩmwe tu. No thĩna nĩ atĩ nĩ aroiga abatiĩ gũkorwo agĩthamba mwĩrĩ mbere ya mahoya. Aroiga maũndũ maya mothe matihingĩtio. No ngathĩti ĩno ĩtarĩria ũhoro wa kĩeha atĩ akoretwo ohetwo kũrĩa Amerika, gũkũ nĩkuo aratungata kĩoho kĩa mĩaka 7. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Rĩu thirikari ya President William Ruto ĩno thirikari ya mũngano, ngathĩti ĩno ĩroiga thirikari ĩno nĩ yambĩrĩirie gũtũngio ũregani nĩ andũ amwe arĩa kũroneka wega matirĩ maraiganĩra. Aya nĩ andũ me mũng'ethanĩro-inĩ na arĩa angĩ me thirikari-inĩ. Mbere nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na mbara ya heho na no kwarĩ na ndũgamano itirathira hihi gatagatĩ ka president na deputy president. No kũingĩrio kwa Raila Odinga thĩinĩ wa gĩthirikari, kaũndũ gaka gathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Ngathĩti ĩno ĩroiga kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila aingĩrire thirikari-inĩ, wagagu ũrĩa wakoretwo ho gatagatĩ ka Ruto na president na Ruto na deputy president, wagagu ũyũ ti kũnyihanyiha ũnyihanyihĩte, ũyũ wagagu nĩ gũthiĩ ũthiĩte na mbere na kũrikĩra. Na to thirikari-inĩ tuona mwena wa Raila Odinga nĩ kũrĩ andũ arĩa kũroneka matirĩ maraiganĩra nĩ ũndũ wa Raila gũkorwo nĩ athiĩte thirikari-inĩ. Kũrĩ o andũ ake amwe maronania kwaga kũiganĩra. Mũndũ ũmwe wĩuge mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ aroiga atĩ ũrĩa kũrĩ thaa ici ODM nĩ nyũmba yatũkanĩte, atĩ kũratuĩka kwĩna ODM igĩrĩ, kwĩna andũ arĩa me ODM-inĩ no me thĩinĩ wa gĩthirikari, na kwĩna ODM ya andũ arĩa me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro me nja wa gĩthirikari. Koguo kũratuĩka kwĩna ODM in government kana ODM IG na ODM IO kana ODM in opposition thirikari-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga noguo gũtariĩ. Aruna President William Ruto nĩ magathĩrĩirie mũno ũhoro wa Raila gũkorwo thirikari-inĩ, na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩega, makoiga nĩ kĩũndũ gĩa gũkuruhania andũ othe a bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa gĩthirikari. No mwena wa Deputy President Gachagua, aruna ake nĩ maroneka matirĩ maraiyũkia ndeto ici. Gachagua we mwene nĩ oigĩte ndarĩ na thĩna wa Raila gũkorwo akĩheo itĩ cia gĩthirikari, ona Raila gũkorwo nĩ aingĩrĩte thirikari-inĩ. No aruna Gachagua nĩ maratuonia wega Gachagua kana nĩ aiganĩire. Aruna Gachagua gũkoneka nĩ maroiga ciugo iria Gachagua atangĩhota kuga. Gachagua aroiga maũndũ nĩ mega, aroiga Raila ona kũingĩra thirikari-inĩ ti ũndũ mũũru. No aruna ake nĩ maratuonia he maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, maroiga ũyũ wothe nĩ mũbango wa kũhatĩka Gachagua, na hihi ona maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere makoiga nĩ ũndũ Raila aingĩrĩte thirikari-inĩ. Gachagua e mathiko kũrĩa mwena wa Trans Nzoia mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru, nĩ oigĩte we ndegũtindĩkwo na ndangĩtĩkĩra kũhatĩkwo, no egũthiĩ na mbere na gũkorwo e thirikari-inĩ. Mũthenya wa Sunday mũrunawe wĩtagwo Major Dong akĩaria na thimũ nĩ oigĩte atĩ gwĩ gacungwa karahikĩrĩirio kĩhiko-inĩ gĩkĩ aretaga gĩthirikari. No rĩu ti kuga atĩ tondũ kwĩna gacungwa kahikĩtio atĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ ekwagĩrwo gĩtĩo. Ona nĩ oigire Deputy President nĩ aragĩrwo gĩtĩo tu ũndũ wa gũkorwo ODM rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra thirikari-inĩ. Deputy President no aroigĩte ũguo atĩ amwe thĩinĩ wa ODM nĩ maramwagĩra gĩtĩo tondũ arĩa maingĩrĩte thirikari-inĩ maroiga mũndũ ũrĩa maratambũra nĩ president, na Deputy President nĩ aroigĩte atĩ andũ amwe a ODM arĩa marĩkĩtie kũingĩra thirikari-inĩ maroiga marenda gũtambũra na kũruta wĩra na president. Gaka nĩ kaũndũ karonania amwe maingĩrĩte kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mambĩrĩirie kĩũndũ gĩkoretwo kĩho gĩa kwagĩra Gachagua gĩtĩo. Major Dong nĩ aroiga atĩ ona tharĩko iria Gachagua akoretwo agĩtharĩkĩrwo nacio nĩ Kimani wa Ichung'wa, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũgĩkorwo ODM rĩu nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩra thirikari-inĩ. Koguo andũ a gĩthirikari makona mena hinya na mena thinga mwerũ no makorwo magĩthirĩkania Gachagua. Na ũyũ Major Dong akĩra president atĩ ahĩte attack dog yake, ahĩte ngui yake. Dong ona nĩ aroiga maũndũ matacenjie, maũndũ mangĩthiĩ na mbere ũguo no mekore makiumũrũrũka moime thirikari-inĩ ta ũrĩa gwakĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkire hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta. No nake Oscar Sudi aroiga atĩ andũ arĩa mataiganagĩra ona me thirikari-inĩ, atĩ andũ aya nĩo matũmĩte president aingĩrie Raila Odinga thirikari-inĩ. Koguo atĩ aroiga maũndũ maya ma andũ gũkorwo makĩaga kũiganĩra marĩ o thirikari-inĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩa Raila Odinga gũkorwo akĩingĩrio thirikari-inĩ. No kĩũndũ-inĩ gĩkĩ Gĩkoneka no kĩrathiĩ na mbere kĩũndũ gĩa gũtinia deputy president magũrũ makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩronekanire mũthenya wa ira MPs 18 kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya East nao nĩ maracemanĩtie na hĩndĩ ĩyo noguo maracokire kuga atĩ mũtongoria wao nĩ minister wa Interior Kithure Kindiki. Tũkĩrora mwena wa Raila Odinga ona kuo ngathĩti ĩno rĩga kwĩna njatũkano kwĩna icanja mũthenya wa ira. MPs amwe a kĩama kĩa ODM nĩ marang'athirie mũcemanio maretĩtwo kũrĩa State House. Ũyũ nĩ mũcemanio ũratuĩka atĩ ũrathiĩtwo no MPs George Aladwa anga nĩ ũrabangĩte mũcemanio ũcio, Esther Passaris na Beatrice Erachi acio peke yao no maracokire gũthiĩ mũcemanio ũcio ũrarĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Tũcoke haha njatũkano ici ndagweta, njatũkano cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno raiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ kĩratindĩkwo biũ. Kwĩna ithugunda rĩa gwatũrania Mount Kenya, na gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkoragwo na ũingĩ wa kura. Nĩ kũroneka anga Mount Kenya ndĩrenda ĩgakorwo ĩgĩikia kura kĩũndũ-inĩ kĩmwe. MPs matanyihĩire 13 kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya East mũthenya wa ira, megũcemania na makoiga atĩ mũtongoria wao nĩ Kithure Kindiki. Rĩu MPs aya nĩ maroiga ona nĩ marenda gwĩteithũra kuma ikumbata rĩa Mount Kenya West, na atĩ marenda gwĩka maũndũ mao kando. Nĩ makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gwĩtunyũkithia kũrĩa makoretwo mahanĩte ta manyitĩtwo mĩgwate. Mũcemanio mũraihu wĩgiĩ ndeto ĩno nĩ kũratuĩka nĩ ũrathiĩtwo mũkawa-inĩ wĩtagwo Isaac Walton ũkoragwo kũrĩa mwena wa Embu Town, na hĩndĩ ĩyo nĩguo maracokire kuga atĩ andũ a gũtongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya East nĩ Kithure Kindiki, na Kithure Kindiki nake nĩ arĩkoragwo ateithanĩtie na Justin Muturi. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania njatũ iria irahandwo gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ nene ona mũno makĩria. MPs aya kũratuĩka atĩ arĩa mararĩ mũcemanio maroimĩte kaunti ya Meru, Embu na kaunti ya Tharaka Nithi, na hamwe na angĩ. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrathiĩtwo nĩ Joyce Rukune wa Mbere North, Mpuru wa Mburi wa Tigania East, Women Rep wa Meru wĩtagwo Elizabeth Kailemia na wa Embu wĩtagwo Njoki Njerũ. No hararĩ na John Mutunga wa Tigania West, Nebarit Muriuki wa Mbere South, Paul Mwirigi wa Igembe South, Alexander Mudigi nĩ senator wa Embu, Dan Kiiri wa Igembe Central, Gĩtonga Mũrũgara wa Tharaka, Kareke Biuki wa Mara na Mũgambĩrĩ Ndĩkĩri ũcio nĩ MP wa Mbũri. Acio othe nĩ marĩ mũcemanio ũcio na MPs aya kaũndũ-inĩ ka mwanya, kaũndũ ũtangĩhota gũkorwo ndũkuoya, nĩ atĩ nĩ maracokeirie President William Ruto ngatho makoiga president nĩ ekĩte wega tondũ nĩ amũrĩte ministers atatũ kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya East. Aya ministers atatũ nĩo Kindiki, Muturi o ũndũ ũmwe na Eric Mugayo nĩ ũracokire gũturwo ta minister mwerũ wa maĩ. No tũrĩ o hau kambi ya deputy president nayo nĩ ĩrĩte President William Ruto amũrĩke maũndũ matandatũ nĩgetha mũnũgũno ũrĩa ũkoretwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũthire. O rĩrĩa nao aruna president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kũratuĩka matirona toro, nĩ gũkorwo atĩ ngumo ya deputy president no ĩrathiĩ na mbere na gũtamba. Ũguo aruna president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matirakoma, maratinda magĩbanga ũrĩa mekũnina ngumo ya Gachagua ĩrĩa ĩroneka no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Gachagua nĩ akoretwo na mbara nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no aruna amwe kana andũ amwe arĩa mararĩ bara-inĩ ya kũmũhũra rĩu nĩ maroneka rĩu nĩ macikiranĩtie mĩahũ na magacoka gũtuĩka arunake. Tũraria ũhoro wa andũ ta senator wa Murang'a Joe Nyũtũ ũcio ũrarĩ ũmwe wa kũmũrumia, rĩu nĩ acokete mwena wa Gachagua. MP wa Gatanga onake Edward Mũrĩu onake nĩ acokete mwena wa Gachagua. Rĩu aruna Gachagua nĩ maroiga atĩ no nginya Gachagua aheo gĩtĩo, na makoiga Gachagua ona wabici yake ĩtige gũkorwo ĩkiumwo mbeca, atĩ wabici yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩtinĩrio mbeca. Mũtanyi wa Kahiga nĩ aroiga atĩ ndaretĩkia orona hanini atĩ Gachagua arekwo maũndũ ta maya o hĩndĩ ĩrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya atongoria marũgamĩte na President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gwatuĩkaga atĩ nĩ aratindĩkwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Aroiga atĩ maũndũ macio matieciragia nĩ megũcoka kuonekana na monekane na njĩra nene ta ũrĩa maronekana mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu njikaikanio ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, aruna deputy president makoiga atĩ president nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkĩrĩra ngirimiti iria ciĩtagwo economic charters. Ici nĩ mekana ĩno nĩ mĩcemanio ĩrĩa yathiagwo mbere ya gĩthurano. Nĩ gwatuĩkaga atĩ president hĩndĩ ĩyo nĩ athiaga o gĩcigo gĩcigo na akoiga maũndũ marĩa karwo Mboya angĩkaingĩra wabici-inĩ. Oho aruna Gachagua nĩ maroiga atĩ maũndũ megiĩ ngirigaca iria macani na kahũa maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrĩrwo mũno. Jane Kihara akoria gĩtũmi gĩa kũnyihio kwa budget ya coffee reforms kuma ciringi mirioni 200 nginyagia ciringi mirioni 6. Na Kihara akoiga maya maũndũ marekwo nĩgetha Gachagua kuonanio atĩ ndarahota wĩra na nĩgetha Gachagua acoke gũtuĩka nĩ ahakwo ndoro. Ũndũ ũngĩ aruna Gachagua maroiga nĩ borithi kwaga gũkorwo atĩ nĩ marahũthĩrwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ gũtoĩkaine no ũkorwo ũkĩarĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ aruna Gachagua rĩu nĩ mambĩrĩirie gũcemwo na gũtitimũrwo nĩ borithi. Major Donk na James Gakuya nĩ makoretwo magĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩcemwo na kũnyitwo nĩ borithi, ona nĩ maroigaga ũrĩa matunyirwo thimũ ciao na borithi, ona magacoka gũkararia igoti. Igoti nĩ riugĩte macokerio thimũ ciao, no maũndũ macio mothe nĩ ta makararĩtio nĩ honge cia borithi. Ngathĩti ya The Standard Ĩna rũgano rũrũ rwa Gilbert Masengeli. Ũyũ nĩ mũborithi ũrerwo nĩ mũregenyũku biũ, nĩ kũratuĩka nĩ anyararĩte na agakanaria igoti maita o mahingĩte 7. O hĩndĩ ciothe nĩ aretwo nĩ igoti akaga gũthiĩ, na akaga gũthiĩ gũtarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Rĩu kwĩna ithugunda rĩa kũũria kana Gilbert Masengeli nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtangathwo ta mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo akĩnyitĩrĩra wabici ya mũingĩ. Na mawakiri makoiga wabici ĩrĩa anyitĩrĩire ti yake, nĩ ya mũingĩ, na wabici ya mũingĩ no mũhaka hakorwo hena mĩtugo ĩkinyanĩire mũndũ gũkorwo na anyitĩrĩire wabici ĩyo. Nelson Havi nĩ aroiga andũ matingĩheo rũtha rwa gũtua rĩrĩa marĩthiaga igoti-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa mategũthiĩ igoti-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũrĩ waigua massive discount offer? Ĩno nĩ offer ĩraheanwo tu nĩ username.